Okorwo ndaraca ĩno tũthondekeirwo na tũgathondekerwo barabara to ndaraca ika nĩ ngatho mũno na ithuĩ andũ a Nguva na Subukia as a whole nĩ twakena tondũ rĩu nĩ twa join mwena ũrĩa wa Raci na mwena ũyũ ũngĩ wa Subukia town. Njuge ona magetha nĩ tũkoretwo na thĩna mũingĩ mũno kũringia magetha kuma mĩgũnda-inĩ itũ, tũgakorwo nĩ tũragera njĩra ndaihu mũno gũthiĩ nduka ona gũthiĩ kũhingia maũndũ marĩa mangĩ. Kũrĩ ciana cianagwo nginya haha thĩiniĩ ũkaigua mbu ũgoka kũrora nĩkĩ. Hwaĩ-inĩ ũtukũ andũ matihotaga kwambata haha tondũ nĩ handũ hainamĩte hagacoka hakambata na njĩra mwena ũyũ ĩgathũkio mũno nĩ tĩri. Koguo waikũrũka haha ũgĩũka kwambatĩrĩra andũ nĩ magwaga mũno haha ona nginya kunĩka. Ciria rĩu twarĩkia kũmĩthondeka andũ aya nĩ mekũhota kũringĩra ndaraca ĩno, ciana nĩ ikũhota gũthiĩ cukuru na aciari matirĩkoragwo na thĩna wa gwĩciria atĩ mwana nĩ atukĩrĩirwo kana no ahote kũgwa ndaraca. Koguo ndĩreciria nĩ thĩna ũmwe twahota kweheria. Waki wa ndaraca nĩ kũhũthĩrwo hakuhĩ mirioni 1